Page yetu ya Facebook ni reke twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau uko gutiga woni waku kana ona kiuria giaku nigetha tuthie na mbere na kwaranirie na nigetha tuthie na mbere na guteithika na ndereti iria tukoragwo nacio thiini wa studio na muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa kugaya biashara igai na muno kugaithia biashara tondu urakora ate biashara nyingi hindi ria mundu atigira kana ciagaiwo mwene ehera biashara ono kugwegwaga na nitugakienda kumenya atiriri thina umagaha na ungihota atia ku make sure ati andu aria uratigira biashara yaku ri ni maguneka tota riu uguo imwe riu ningi ni irario through legal process na nitugutaririo tondu twina mundu haha umete from the legal side koguo ne gututariria tondu urakora imwe irario ni mawakiri igathira o magiciragira ni ndari njoe maratathi mairia ni ndari njoe iria o magiciraga ri biashara ikaya kurio ni wakiri igathira ungika atia we wita mwene biashara nigetha biashara ino uria watigira ikamuguna reke tuthie na mbere na titu page yetu ya Facebook ni reke twaranirie kana yakwa ni Njeri wa Kamau njuke kuregenera twina uthini wa studio mundu na kiuria ni njuhe na kiuria kana woni wake iguru ria ndereti tu ya muthenya wa umuthi kwa maritwa ni Joseph karia kuma Ndumbo-ini ndi na kiuria hako ni ngoro ndi na passion na muciari enayo ni akorwo yahungurite biashara ya kwendia hardware na nie passion yako ni kuruta biashara kana ni kuruta urimi wa ngurwe riu igakorwo ni manini ni mwana uria mukuru na ni mwana wake tu peke yake ko ne gutigirwo indo icio no ni passion yakwa ndiri hau riu ngugika atia niguo ndigakiguithia muciari ndikaguithia biashara ya muciari no thie ndute kiria nyendete thengio muno njoke kuri we Reverend Ken hari kaundu kugwetete hindi tugutithitie na nyenda muno gucokera tundu turia turagwetwo hindi ria kamera tutari kamera-ini niguo na ni atugwetera ni atuhutiria hanini uhoro wa riri wendu na passion ya wira uyu no muciari ni agitiga biashara ino na biashara ino ni urendethie na mbere no ru hagiaga no ndu atiriri muciari atigira biashara ino first born mucio wina andu atano ciana ithano riu first born ni we in charge agitweka koithio teragwo haya on top of that ugakora atiriri aya ngiri mara benefit atia no gutumirwo maretu magirwo ka profit kana nona hakaga balance tatwaririe iguru wa situation takiuguo tondu au ni hararehe bara nyingi muno thiini wa micii na ni ngwendaga acokie bwana John niwe ngwendete muno agwete uguo tondu niwe wi bengi nio madira na maundu macio no ngweta hanini ndimutigirie minute yakwa bas njugi atiriri hari undu na ngwicia rini ria gatatu turacokera uhoro wigie ni ya ene na ni ya ma director kana ni ya main governance ona tungiamba tutigirie hau tugie atiriri andu aya matigo ciana ithano ri nio owners twi hamwe no to muhaka matuike nio directors na twoka riu he directors ri hati uhoro wa ati first born biashara ndiwe first born you shares na ni kugweta uguo ndenda muno agwete uguo ni you share participation yaku ati onite share no 20%. I mean company no 20%. Reke tuteithia andu aitu na Ngai atuteithie. No amenya ndikire muhunjia. Twitikire kwa kwenda indo cia tuhu. Kindu tari meire. Kindu utari na idea uraikia kana mugambo hau. No tugumana kia gweta ni uhoro wa interest. To muhaka ukoro kiruta wira ucio nigetha interest yaku yonekane. Ciana ici ithano no igiage na mucemanio parliament family parliament ria megwikia discussion kana maoni mao makorwo riu ni mateithĩrĩria directors aya mwerekera wa biashara haria agio ni guthie na njuge to muhaka still directors makoro ni family members koguo ni murara wa andu angi mamutare na matongorie biashara ino na njira iria yagirire koguo nigetha ndigie ndeka icio agweteri undu raiguga ni uhoro ucio wa kugayukania eherania ownership no ramati kana utongoria uramati na utongoria wena kiugo kingi utongoria wa kambuni ino na utongoria hau ni ho rauga hari angi matenda kuigua ici ndo ici ni cia baba no muhaka asa
tuthi kahora oko ni wendo ndu uyu ugatura miaka mingi no nginya tutuike a guthikaniria reke ndimutigirie ndeke arikiririe ne ngurikiriria no kurikiriria thutha kainda gatari kuraihu reke twambe tutithie hanini thank you muno reke twambe tukunde mai